Yeah, that way. Akiaria riria aracerire thukuru wa muthingi wa Ngaini, Rigathi nĩ aragathĩrire mũbango ũyũ akiuga nĩ ũgũtigĩrĩra gũtirĩ na ũhũthĩri mũru wa mbeca iria irongoreirio kũgũra mabuku maya. Thirikari nĩ ĩkũgũra mabuku ĩrehe gũkũ macukuru-inĩ na aciari ũhoro ũcio nĩ maraũkenera, na ithuĩ nĩ tũkwenda kũria arimũ aitũ arĩa maumĩte gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Mũbango ũcio nĩ mwega, maũnyite mbaru, tũreherwo mabuku ma kũigana nigetha gĩthomo gitũ kĩagĩre. O ihinda-inĩ oro rĩu Rigathi nĩ orĩtie arutani arĩa maumĩte icigo iria kĩama kĩa Jubilee kĩnyitagwo mbaru na njĩra nene gũthingata mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kwĩyeheria thutha wa kwamũrwo ta mũmbunge na kĩama kĩa ODM. Ũndũ ũcio tũkoragwo nake kũrĩa mbunge na nĩ akũrehe ũteti wa NASA thĩinĩ wa gĩthomo, na gĩthomo nĩ gĩgũthũka. Mebange wega, mathiĩ mathurane na tondũ nĩ waingĩ, macarie mũndũ ũtarĩ mwena ũyũ kana mwena ũrĩa ũngĩ arũgamĩrĩre gĩthomo na nigetha twarĩre maũndũ ma arimũ atwarithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Rigathi nĩ aratugire Susan Wanjikũ, mũrutwo ũrĩa wegwatĩire max 403 na ũrĩa wĩtĩtwo thukuru wa airĩtu wa Alliance. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.